Kũrũmĩrĩra ciĩko cia kwĩruta muoyo andũ na ciana kũhamwo kĩmwĩrĩ hamwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia kuongerereka kaunti ya Nyĩrĩ, thirikari ya kaunti ĩno nĩ ĩigĩte keheri-inĩ ciringi mirioni 8 cia gwaka mũciĩ wa kũhonokia na gũthaitĩra arĩa mahutio nĩ mathĩna maya. Cases cia GBV nĩ ciongererekeire mũno Nyĩrĩ, mũno defilement ya ciana, femicides, kũragwo kwa airĩtu, ona athuri no maroragwo, na kũrĩ na kesi nyingĩ Nyĩrĩ ndũratumakia mũno maũndũ ma FGM kana kũruithia atimia nĩ ũcokete, maũndũ macio mothe nĩ macokete. Nĩ twalokĩtĩte mirioni 8 ta department na facility ĩrĩ ho, koguo no gwĩka renovation na kũ-equip, na apart from equipping, koguo rĩrĩa survivor admitwo kũu nĩ arĩkagwo psychosocial support na treatment, tondũ nĩ magũthiĩ through a lot of counseling na treatment. Na kuona kĩgĩna gĩkĩ ti kĩiganu, rũhonge rũtarĩ rwa gĩthirikari rwa SHOFCO nĩ rũrutĩire kũrũgamĩrĩra waki wa mũciĩ ũyũ, ũndũ ũmwe na gũteithĩrĩria harĩ kũrehe macini cia gũthondeka arĩa mahutio. Ni mambo ya wasichana na watoto. We are plan to kuanzisha inaitwa GBV Center. Mhusika akiongea pale Deputy County Commissioner. O gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩrahe mbeũ njĩthĩ kĩgĩna gĩa kwambĩrĩria biacara nĩguo kũmathara mathĩna-inĩ marĩa mokanagia na wagi wa mawĩra. Nyeri for me ndio entry ya Mount Kenya. Hapa mlima ni mali kuna akili mingi sana, kuna lot of opportunity, lakini shida ni vijana wengi wanaingilia mambo ya pombe. Kwa sababu gani? Hiyo pesa kwa mfuko. Sasa leo tunataka kupatiana milioni 10 kwa vijana ambao walienda through training ili waende waanzishe biashara yao ndogo ndogo, wakilipa na itakuwa inalipwa only 6% annually. Hiyo ni kama 0.5% per month. So I hope tasaidia vijana hao na maisha ibadilike. Mũmbunge wa Nyĩrĩ Town Duncan Maina Mathenge akiuga tabarĩra ĩno nĩ kũhũra njeki mbeũ njĩthĩ na njĩra nene na kũmahe mwerekera mũtũrĩre-inĩ. Odede arĩ gũkũ agĩteithĩrĩria andũ ethĩ na atimia arĩa mangĩenda kũiga biashara, no kũmathomithia atĩrĩrĩ, kĩrĩa tũrakũhe nĩ mbegũ no nginya ũmĩhande, no ndũngĩmĩhanda tĩri-inĩ ũthiĩ ũgacoka kũrora kana ĩrĩ na maciaro. Wamĩhanda nĩ kũbatara maĩ, nĩ kũbatara kũrĩmĩrwo, akorwo nĩ mahuti nĩ kũbatara gũcehwo nĩgetha ĩkinyie maciaro, na akamera nĩ ngũgĩtĩkĩra gũkũnyita guoko nĩgetha mbegũ ĩno rĩ ĩgakinya gũtuĩka maciaro. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo.